Igongona ria mahoya cikaro-ini cia mbunge ya kaunti ya Kirinyaga niguo kuhoera atongoria undu umwe na mbunge no riri macokereirie wira mwaka uyu wa 2024 kuringana na Father John Wachira kuma kanitha-ini wa Catholic wa Kiruguya makoragwo magitabania igongona riri o mwaka mbunge gicokereria ukoretwo wi mutugo witu kwanjiriria mbunge itu na njira ya gukorwo twi hamwe elected leaders na othe marutaga wira thiini wa county assembly na nigetha tugetia wisdom kuma kuri Ngai tukamwetia hinya na tukamwetia mwerekera. Father Wachira ugite atongoria mari na wigiririki wa gutungatira muingi na njira iria yagiriire. Muingi ni uri na expectations. Expectation nicio ciatumire o mundu acagurwo na hihi agicagurwo na kura nyingi. Na koguo no nyende kuria atongoria itu mundu ari wiki binafsi akeuragia ritana riria riatumire aigwe thiini wake no ende gutungata muingi. Munini wa speaker bunge-ini no Jinaro Jamumo augite matafanetie mahoya maya kuhoya thayu na urumwe oriri mari na kibarua gia kuhitukia mitaratara ya watho ya kuguna muingi umwe waguo ari wa uramati wa wendia wa njohi na biro tukoretwo twetereire kuhitukia na nicio rimi taire turahitukirie biro ya kuria Kamweti na teno ingi nayo yukite ya maundu megi njohi ni undu wa njohi teno irakorwo ikenina andu aitu guku Kirinyaga makiria andu 20 ni turagathika mawatho mega thiini wa biru iyo na of course the society maheo mawatho mega na mamarumirire Ngai ni akoragwo agitwarana na society na community yo. Mwena-ini wa watongoria bunge-ini no maugite marenda thayu urumwe wa bunge no na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga niguo kuhingia ciraniro iria meraniire. Bunge ya Kirinyaga twambiriria na mahoya na nitukoretwo ona tukiboya muno na nikio monete gukoretwo na thayu na ni undu wa gukorwo tukoragwo tunyitanite ona tukanyitanagirira na maboya. Turonire ni wega twambiririe na mahoya turathimiro mbunge itu niguo maundu maria mothe tugukorwo tugika thiini wa mbunge thiini wa session ino turambiriria makorwo matongoretio ni wega wa Ngai. Koguo ni turoria kinya our leaders kuria mathi ni tuwi ni andu mendi Ngai reke oiguano ucio ukoragwa guku ukonekanaga kinya matura-ini maitu na kuria kwothe turi. Handu-ini ha Kameme TV kuma cikaro-ini cia mbunge ya kaunti ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie.